wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hoyaga ale mwathani donye aliwe luka gite-ine ale mwathani luka gite-ine ale mwathani donye aliwe kuiguera thariga murago eda kuiguera thariga murago donye aliwe mwago tukonaga mwathani mwago tukonaga rĩ mwathani donye aliwe donye aliwe ukanigweta reuruka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani uruka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani donye aliwe donye aliwe ukanigweta
Mahoya hoyaga arĩ Mwathani. Mahoya hoyaga arĩ Mwathani. Donye aliwe, donye aliwe. Thank you, Lord. Twahoya gutongorio niwe Ngai. Mahoya maria tuhoete nituonete ni ucoketie. Ndakwenyihiria muno ta ndungata na ngombo ya wira waku, ngihoya gutherio na kwamũrwo niwe. Ririkana ndi mundu wa kũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no ũkĩnjĩhokera wĩra ũyũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ndoiga wĩ Ngai. Riboti ĩrĩa wanyitire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũgerera harĩ mũrũguo nĩ wamenyithirio na nĩ ũĩ thĩ nĩ nditũ. Wamũtũmire kũrĩ arĩithi na ũkĩmũtũma kũrĩ athamaki makĩmũgĩtĩra hinya. Ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ĩno ĩkoragwo na ruo rũingĩ, ĩno ĩkoragwo na mathĩna maingĩ, na ĩno ĩkoragwo na mĩtandiũko mĩingĩ. Gũkũ nokuo mũrũguo arĩ, gũkũ nokuo Jesũ mũrĩithi mwega arĩ. Nĩ atoririe wĩra ũrĩa wamũtũmĩte, no thĩ nĩ yamwambire mũtharaba igũrũ. Ũkũũrio ũkĩonekana igũrũ rĩa thakame gũitĩka. Ririkana ithuĩ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, nĩ kwĩrutanĩria tũrerutanĩria kwaria ũhoro wa ngoga yaku. Wamũrĩte mũrũguo mbere itũ, agĩthĩnĩka mbere itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya ũmahe hinya wa kũũmĩrĩria. Rũhiũ nĩ rũcomore njora ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekieli 21. No nĩ ũgũconorithia rũhiũ rũrũ. Nĩ ũkũrũconorithia mũrĩithi ũrĩ tha. Ũru nĩ mũharĩrĩrie na nĩ mũthugundĩre nginya rũrĩrĩ. No nĩ ũgũconorithia ũru ũyũ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngĩtetera kanitha waku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ta ũrĩa wateteirwo nĩ mũrũguo. Thakame ĩgĩitĩka matihio-inĩ, agĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, no akiuga wĩra nĩ warĩka. Thutha wa wĩra kũrĩka na gũthira, kanitha ũgĩkũũrwo. Ũguo kanitha nĩ mũkũũre nĩ tondũ nĩ mũkuĩra mũtharaba-inĩ. Kanitha wĩ igoti-inĩ, kanitha wĩ macira-inĩ, no Ngai nĩ ũherithagia arĩa macirithagia kanitha. Nĩ ũherithagia arĩa morotaga wĩra waku. Na tondũ wanjarĩria na mũgambo mũnene atĩ rũhiũ nĩ rũcomore, thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Jesũ kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Kũrĩ maũndũ andũ aku mehithĩirwo na mahithanĩtio. Jehova, nĩ kũrĩ maũndũ andũ aku matuĩrĩirwo cira. No tuoka nĩgetha tũreharehe cira witũ kĩgongona-inĩ, nĩgetha ũcire arĩwe. Cira witũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twarĩrĩrie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twarĩrĩrie mũrĩithi mwega. Twarĩrĩrie we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai.
we utacenjagia na utagarũrũkaga. Kanitha waku no ũgũthiĩ na mbere na gũthinĩkanio na kũhinyĩrĩrio, no nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, na twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũnjĩrĩte gũgĩkinya mweri wa gatatũ next year maithori nĩ mekuongerereka, no maithori maya ũrona nĩwe twanengera. Na tondũ cira nĩ mũtue wa kũhatĩrĩria thĩni yaku, wa kũhatĩrĩria arĩa matarĩ ũhoti, maithori maitũ nĩwe twanengera. Ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndoiga wĩ Ngai ũrĩa wohoraga. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia cira wakĩo nĩwe twehokera. Ndungata iria itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtiramakania maranyũrũria atĩa, gũtiramakania marahũthia atĩa, gũtiramakania marorotwo atĩa, no cira wao nĩwe ndehokera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, cira ũrĩa wĩ wakwa kĩũmbe na nyũmba yakwa Mwathani nĩwe ndehokera. Ũrĩa ũtuĩtwo nĩ ũkũgarũra, ũrĩa ũcirĩtwo nĩ ũkũgarũra, na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya nĩ Ngai wĩ thĩinĩ witũ, nĩ Ngai twaragia ũhoro wake, nĩ Ngai tũhunjagia, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njĩtĩkĩria ndathime kĩrĩndĩ gĩkĩ, kĩgerete ruo-inĩ tũkĩgerera, kĩgerete kĩnyũrũri-inĩ tũkĩgerera, kĩgerete mathĩna-inĩ na gĩkomereria tũkĩgerera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona arĩa moimagarĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, no aya Mwathani makirĩrĩirie. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, na ndakwĩra ũmarathime. Gũtirĩ mũndũ njohete, no gũtirĩ mũndũ njohorete. Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, ndoiga wĩ mwagĩrĩru, ndoiga wĩ mwagĩrĩru, ndoiga wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru Ngai. Aya nĩ marĩrĩte tũkĩrĩra, aya nĩ mathaithanĩte tũgĩthaithana, aya nĩ mahoete tũkĩhoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aya nĩ morĩtwo nĩ toro tũkĩũrwo nĩ toro, aya nĩ magĩte hinya tũkĩaga hinya. Ugĩte ũrĩa ũgakundia mũnabii tũmaĩ, thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, onake nĩ akagaya ũnabii. Ndagaithĩria andũ aya hinya wa ũtungata, ndagaithĩria andũ aya hinya wa ũrutani, ndagaithĩria andũ aya hinya wa ũthĩnjĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ matũkundĩtie tũmaĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara, nĩ matũhete gĩa kũrĩa o rĩrĩa tũrĩ ahũtu, nĩ manyitĩrĩire wĩra waku o rĩrĩa ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩrio ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ nderirie andũ aya, mwaka ũyũ wĩna ihenya rĩaguo, na ngĩaria angĩ makĩnyita na angĩ makĩaga gũtaũkwo. Ngĩmera magũre iratũ hũthũ mekũhota kuoha ndigi wega, tondũ nĩ mwaka wa ihenya. Ĩĩ nĩguo Ngai, nĩ tũteng'erete, no nĩ thengio nĩ tondũ ihenya-inĩ rĩrĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ warĩo, nĩ tondũ ihenya-inĩ rĩrĩ
ukoretwo wi Ngai ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha ihenya-inĩ rĩrĩ nĩtũkuonete na tũkona hinya waku Ngai ti-itherũ nĩũrekereirie hinya wa ũnabii na nĩguo ndagaĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha makagĩa na hinya wa ũtaũku ngĩaria na thimo magataũkwo ngĩaria na ũgĩ makohĩgĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ thengio mũrĩithi mwega no ndaririe ngiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe itirahota kwaria tondũ nĩ inyitĩtwo mĩgwate ithuĩ nĩ tũkwaria tondũ tũtirĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩ hinya kĩa andũ arĩa marĩ igweta twĩ gĩkabũ-inĩ gĩa kiugo gĩaku twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ũhoti waku twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩ gĩkabũ-inĩ gĩa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũgarũra gĩkabũ gĩkĩ ndĩgĩtue gatarũ kaningie kũrĩa guothe ngũthiĩ kwaria ũhoro wa ngoga ya Jesũ Kristo na karingie kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga Ngai wakwa mũrĩithi mwega ndũkareke andũ a mahumbwo kanua na ihaki marĩa na manyua mariganĩrwo nĩwe reke andũ aya Ngai marute indo ciao kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka ndoiga wĩ Ngai na wĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ wega mũrĩithi mwega ndarekereria hinya na ũgĩ wa ũtaũku wa mĩario ĩrĩa ngwaria na ĩrĩa nguga arĩa mekũigua maigue na arĩa mekũnyita manyite arĩa megũtaũkwo mataũkwo no ndahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ ũgĩ o toguo mahoeire ũhotani twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel niĩ na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ kũhoera andũ aya ũgĩ umĩte matu-inĩ nĩgetha mataũkwo na manyite nĩgetha mohĩgĩrĩre wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki Ngai wĩ Ngai nĩtũkuonete Ngai nĩtũkuonete turorete kũrũga mwaka ũyũ ũngĩ ũroka no mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkũhanda mbeũ itũ ya mwaka ũrĩa ũroka na tondũ Ngai wĩ Ngai ithuĩ twarũga mwaka mũthenya wa ũmũthĩ na mwaka ũrĩa maũndũ marĩa tũkuga tũkwĩrathĩra maũndũ mega tũkwĩyarĩrĩria maũndũ mega tondũ maũndũ marĩa twarĩtie nĩtuonete na tũkona wĩ Ngai hamwe na ithuĩ waririe ũhoro wa gĩkabũ kanitha gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩtwaregire kũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩ igweta kĩa andũ arĩa marĩ hinya kĩa andũ arĩa marĩ mbeca tũkĩrirĩria kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ cira witũ ndoiga nĩ ũhotanĩte arĩa mena macira igoti-inĩ nĩ mahotanĩirwo arĩa matuĩrĩirwo kũnyongwo gũtirĩ hĩndĩ mekũnyongwo bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩrĩirwo gũitwo thakame gũtirĩ thakame gũitĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ thakame gũitĩka twanĩrĩra twaria thayũ twaria thayũ twaria thayũ wa Ngai twaria thayũ wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya thakame ĩrĩa harĩrĩirio ĩitĩke tondũ rũhiũ rwa njora nĩ rũcomore ndaria Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru reke rũhiũ rũrũ rũcoke njora ũririkane igongona tũkũrutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrekererie rũhiũ rũrũ rũcoke njora na to rũhiũ rũrutagwo nĩ athamaki to rũhiũ rũrutagwo nĩ arĩa marĩ hinya ithuĩ tũtibatarĩte
nĩ akenya gũkua nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, nĩ tondũ wa ikuũ cia kũragwo, nĩ tondũ wa ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kuzimu. Nĩ twamĩrega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndaria ũhotani mwaka-inĩ wa 2024. Njaragĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ na no kĩo ndacoka kuuga gĩkabũ kĩrĩa wanyonetie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũkĩngarũrĩra ũgagĩtua gatarũ ga kumagaria andũ aku, ũgagĩtua gatarũ ga kumagaria andũ aku. Ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ mũcukani, ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ ndaimono. Ona kũrĩa kĩgongona kĩrahingagĩrĩrio nĩ ndakĩohora na nĩ ndahingũra njĩra icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya aku nĩ arathime Ngai, andũ aya aku nĩ arathime Mwathani na me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wonje wothe ũharĩrĩirio 2024 nĩ twaũrega, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja. Thĩna wothe ũharĩrĩirio 2024 tondũ magongona nĩ marutĩte na makarĩkia, nĩ twarega mathĩna maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mĩtino yothe harĩrĩirio, hinya wothe ũrekereirio wa Freemasons 2024. Thikĩrĩriai aruti a magongona, mohoi wa ndaimono, ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ manyu, ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Nĩ twatagarara ikuũ ciothe cia 2024 na ndirĩ mũndũ ngũthika kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ndigũthika aciari, ndigũthika ciana, ndigũthika anake, ndigũthika airĩtu, ndigũthika twana tũnini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Magongona mothe mũharĩrĩirie ma mwaka ũkĩrũgwo na mwaka ũgĩthiĩ na mbere, ndohora kĩgongona gĩkĩ na ndagĩtigithũkania na magongona manyu na magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mwaka wa 2024 gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkũra, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũgũthira, gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkũrwara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo nĩ andũ aya ĩkũmera mbere ya igongona iria ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ mateng'eraga December 31 gũthiĩ kũhanda mbeũ. Handa mbeũ yaku mbere, nĩ gũkũra na nĩ gũkinyanĩra na tũtikũrĩa maitĩka, nĩ magetha tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndĩraria ũhoro wa kũhanda mbegũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkararia tũrakararia magongona mothe ma Saitani marĩa maharĩrĩirio mwaka wa 2024. Nĩ twakararia magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtikuga nĩ twakararia, nguga nĩ ndakararia, niĩ mwenyewe nĩ ndakararia magongona marĩa marutĩtwo. Ndetigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe, ngetigithũkania na mathĩna mothe, ngetigithũkania na ũũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Ndũkarehe ũtekuga ameni, tondũ rĩ ũndũ ũngĩgĩkĩka ũtoigĩte nĩ gũtuĩke guo. Bwana asifiwe sana. Wĩra wothe ũharĩrĩirio wa 2024 ugai nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ ũyũ nĩguo tũtũrĩte twĩkĩte mĩaka yothe, na Ngai nĩ atũhotanagĩra. Rĩrĩa kwĩ ũru Ngai nĩ atuonagia kwĩ ũru, rĩrĩa gwĩ thĩna Ngai nĩ atuonagia gwĩ thĩna, rĩrĩa kwĩ ruo Ngai nĩ atuonagia kwĩ ruo. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũraratha mbara itũhũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gakabũ karĩa to nĩ gagĩkuire andũ, Ngai atũrehere gatarũ kega ga gũtũringia kũrĩa twĩrirĩirie gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na ti matu-inĩ, nĩ kũhunjia thĩ ĩno yothe. Tero ũcio mũriganĩtie niĩ ndirakua, na ndikũguoyohio, na ndigũkirio. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na gũtua matua mega na marũmu, gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Haleluya. Haleluya. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka. Na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ũtonania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ĩno nĩ mbegũ, na nĩ ndĩmwĩraga tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũhoro wa mbegũ. Mbegũ ĩno emere mbere ya iria ingĩ, ũgitĩrwo mbere ya arĩa angĩ. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na mohotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tukamukira hinya, tukamukira hinya, Roho kaiguru rito, tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, Roho kaiguru rito, tukamukira hinya, tukamukira hinya, tukamukira hinya, Roho kaiguru rito, tukamukira hinya. Tukamukira hinya, tukamukira hinya, Roho kaiguru rito. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre niĩ nĩ ndamũkĩra kĩrathimo kĩa mwaka wa 2024. Mũgeithie high five ũmwĩre ũguo nĩguo twĩkaga gũkũ. Ona mwaka ũcio ũngĩ noguo twekire. Ona ũcio ũngĩ kũrĩa mbere ti gũkoro. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ihenya rĩa thuri nĩ kwengea na niĩ ndikĩrĩ ihenya, nĩ rĩathirire. Mwathani arogocwo. Andũ makĩng'eng'anĩra andũ ao kũrĩa 31st December. Niĩ ndikoragwo na hara, tongoragwo handĩte ko njikarĩte thĩ ũguo njetereire imere. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njetaire ciĩke atĩa? Na kĩrĩa wahanda nĩ ũkũge. Bwana asifiwe sana. Tanyita mũndũ ũcio guoko no mũrore. No mũrore wega haha thithi. Wona agĩconoka ũmenye nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Na wona agĩconoka ũmenye nĩ divine. He kĩndũ akuane. He kĩndũ akuanĩtie. Bwana asifiwe sana. Arĩa meohaga ithitũ cia njoero na na mongeaga nĩkĩ hau mũtaraina na nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Tambararia iguoko ũguo, tambararia imoko merĩ wega, nyone kana kwĩna indo hithe njegeke. Ugai amen. Ugai ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũtikuohwo na mĩhianano, na tũtikuohwo na ũgonoragũri. Ona magongona marutwo mahoi mĩhianano, ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia guoko gwaku wega na ũrore ũcio mũriganĩtie, ũrore kana nĩ arethigitha ũguo. Wona tambũrũkĩtie wega ũmenye nĩ mũndũ straight. Na noga na ruo ũmenye nĩ kĩndũ araigua kĩragwa. Mwathani arogocwo. Na mũrore no toete Pastor Danny. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na indo cianyu iria ihurunjũkĩte mwaka ũyũ tondũ nĩ mwahanda, amũkĩrai magetha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, magetha mena ũhotani wa Ngai, na mwamũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tori ũcio mũriganĩtie katũrũgire mwaka mwĩre no nga wĩ mũgeni Theophilus. Ũguo nĩguo twĩka kana tiguo? Mwathani arogocwo kana tiguo? Mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ witũ wa prophecy, ndũkoragwo na maũndũ no rĩa twaria Ngai nĩ atwaranaga hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa tuoiga Ngai nĩ atũthikagĩrĩria, na kĩrĩa twahoya Ngai nĩ atũheaga. Mwathani arogocwo. Amũkĩrai nyũmba cianyu cia gũtũũra, cia gũkomborithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai ngari cia gũkaga mandere prayers thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Amũkĩrai biacara njega thĩinĩ wa gĩkaya, inyuĩ mũtigũkaya thĩinĩ wa kĩrĩra, ithuĩ tũtikũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maragucĩirio bairo ciao makerwo matiĩkinyie next year, na tondũ this year nĩ ĩgũthira ĩrathira, ũgũkĩria next year, na mĩaka ĩrĩa wĩ nayo niĩ ndakuongerera na hinya wa Ngai mĩaka 40. Ũguo akorwo wĩna 90 wongerere mĩaka ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti maandĩko? Githĩ ti maandĩko? No ongereirwo mĩaka 15. No aririkanirie Ngai ũndũ mwega? Mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, Ngai ũmuongerere matukũ, Ngai ũmũraihĩrie matukũ, Ngai ũmuongerere matukũ, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ mwega ekĩte. Na tathikĩrĩria ũigue, matukũ marĩa ũkuongererwo rĩ ti ma mathĩna, nĩ ma gũtungata Ngai, nĩ ma kũgocithia Ngai, nĩ ma kwambararithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Haleluya. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mareciragia nĩ ũgũkua, haleluya, mere ona mũtĩ wa gwatũra mbaũ cia ithandũkũ rĩaku ndũrĩ ũrahandwo, ona mbegũ ĩyo ti nyonekanu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mareciragia gĩthirĩ na Wangari nĩ megũthira, mbegũ cia mũtĩ wa ithandũkũ ona itironeka, ona itirĩ hĩndĩ ikuoneka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ona mabundi ma kũhũra randa rũbaũ rwa gũthondeka ithandũkũ rĩrĩa ngaikio matirĩ hakuhĩ gũciarwo, ona matiũĩwo manyina ona kana maithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Haleluya. Arĩa meciragia no mohe kiugo kĩa Ngai mbere ya mũikarĩte thĩ mũcemanio wa mũico, ta ũrĩa Ngai woragire ciana cia Firaũni, ta ũrĩa woragire kĩhĩĩ kĩa Firaũni, irigithathi rĩa Firaũni, nĩgetha andũ aya metĩkie atĩ we wĩ Ngai. Eheria marigithathi ma andũ aya, eheria marigithathi ma andũ aya maga kwĩrira, ndeheria marigithathi mao. Bwana asifiwe. Gĩikaro gĩgũikarĩrwo kĩgongona gĩkĩ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, githĩ ndũhete hinya na wathani? Ndagithia marigithathi mao sayo na gĩkeno, na ndamathereria marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Marigithathi marĩa maraiyĩrwo mĩgũnda
na maria maraiyirwo mbeca maria maraiyirwo tonga munene ndamathereria cioho ndamathereria cioho na matikwerica ugai netuoha ciana ciao. Yes, Jesus. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Mwana wa gatagati-inĩ nĩ akoragwo endetwo mũno nĩ nyina na ithe tondũ irigithathi kangi na kaingĩ rĩkoragwo rĩrĩa Ngai. Hallelujah. Harĩa ruo rwa andũ aya rũkinyĩte na harĩa wendo wao rĩ harĩ ciana ici maciarĩte maga kũgarũrũka na maga kũrekia wĩra wa Ngai. Ngai tubia ngoro ciao kũgarũra ciana ici maciarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na mũhingũrie maitho na mũthikĩrĩrie mũno ũguo nĩguo gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Paulo akiuga wĩra ũyũ ti muo akĩra Timotheo kiugo kĩa Ngai tikio Mwathani arogocwo. Arĩa othe maragariũrana na wĩra wa Ngai Ngai ũgarũrane na nyũmba ciao ũgariũrane na nyũmba ciao na tũrũgamĩte na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 Ngai gariũrana ambararia moko maku na igũrũ Ngai gariũrana uga na hinya Ngai gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku Ngai gariũrana na arĩa maragariũrana na ndungata ciaku na ruo rũrũ twarũcokia kwao mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Naguo cira. Yes. Tathikĩrĩria wega na ũnjigue. Ũrĩa cirĩirwo athĩni bũrũri-inĩ wa Kenya ndarũgama ithenya-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ na ndoiga athĩni matigũcirĩrwo ũru atumia a ndigwa matigũcirĩrwo ũru athuri a ndigwa matigũcirĩrwo ũru ciana cia ngoria itigũcirĩrwo ũru arĩa mekũmacirĩra ũru thĩna ũrĩa wĩ gwitũ mĩciĩ twaũcokia nyũmba-inĩ ciao twaũcokia nyũmba-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Cira ũrĩa tũcirĩirwo athĩni macirĩirwo mahatĩrĩrio nĩgetha maremwo nĩ kwaria tondũ itonga itiathĩkaga ndathĩrĩrio ũtonga wa matu-inĩ thĩinĩ witũ ũtonga ũtegwĩtigĩra hinya ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno ũtonga ũtegwĩtigĩra ũhoi wothe wa mĩhianano na mũndũ ũrĩa ũrataũkwo ataũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndathĩrĩrio ũtonga wa kiugo kĩa Ngai ndathĩrĩrio ũtonga wa kiugo kĩa Ngai no ũtonga wa kiugo kĩa Ngai ona kwĩ ng'aragu mũhuro wa riũa Ngai nĩ athaga kĩgogo na gĩgoka gĩgũkuĩire mũgate rĩrĩa kwĩ ng'aragu andũ makĩrĩa mĩanga we ũkarĩa kima na nyama tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ndathĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra nĩ ngũkuonanga gũkũ nginya ũgĩũka na mũtirima na ndũkorĩrĩria njĩra no kũrũ waku nĩ mũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Hallelujah. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrahũrwo andũ a Ngai nayo nĩgetha indo ciao ihurunjũke ya kuma kusimu nĩ mũrimũ wa cancer nĩ mũrimũ wa diabetes nĩ ndamwehereria mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ na ndoiga inyuĩ mũtigũkua na mbeca cianyu itigũtongia mandagĩtarĩ
itigwaka mathibitarĩ, mbeca cianyu nĩ cia gwaka kanitha, nĩ cia gwaka kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa ũrwarĩte ndegũkua, ndakanja gĩkuũ, ndakanja gũthira, ndakanja kũninwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie, nĩ ũraigua? Nĩ ũraigua. Na wona mũndũ ũragega agĩkũria kũrathiĩ atĩa atĩ kĩ ũkamenya ũcio tũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ egũcenjia wĩra ũyũ, Ngai ũhe ahunjia ehokeku, andũ matarĩ amenua ĩrĩ, andũ matarakorokera mbeca, andũ mategũthinĩkania ciana, andũ matekũingata andũ arĩa matarĩ na hinya, andũ matekwamũkĩra itonga tu, tondũ wĩra nĩ ũkũgarũra Mwathani, wĩra nĩ ũgũcenjia. Na nĩ thengio nĩ gũthukia, ngamenya nawe nĩ ũthukagia rũme, ngagĩa na meciria, na meciria magakũrakũra. Nĩ thengio Ngai, nĩ tondũ wa kũnyinainia, ngarara itarĩ toro thikũ igĩrĩ, ngĩrigwo ngũroria andũ aya ku. Mwathani arogocwo. Gũteng'erio gũkũ nĩ kũgarũrĩte wĩra, nĩ kũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra. Ũguo ũrona tiguo, noguo ũreciria tiguo, noguo ũrabangĩte tiguo. Nĩ kũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩbangĩte, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai abangĩte, na nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tero ũcio mũriganĩtie, mũthuri ndendaga kũmakio ona mũciĩ. Ũngĩmakia mũthuri agayaga mĩgũnda nahi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũngĩmakia mũthee ambagĩria kũrora ciana iria ciĩ mwena, akagaya kĩ? Mũthee nĩ mũmakie. Ugai amen. Hallelujah. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ wa kũnjũkĩria ndĩrarĩ toro. Amen. Hallelujah. Amen. Na rĩu ndigũgĩkoma rĩngĩ. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Amen. Muge ndũgakome rĩngĩ bishop, archbishop witũ. Ndũgakome rĩngĩ archbishop witũ. Ndũgakome rĩngĩ bishop Lecho witũ. Ndũgakome rĩngĩ bishop, ndigũkoma. Na ndagĩka-inĩ ici please mũkĩhe iheo cia thigũkũ hatikage mũndũ kũhe mũrengeti kana ndube. Mwathani arogocwo tondũ no megũtũma ũkome. Aya ũkũmona na ndube atĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndũkambe kũrehe ndube, rehe ciĩmbe. Mwathani arogocwo. Amen. Kei tũikare thĩ tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ ndĩrenda kũmũcerera. Tero ũcio mũriganĩtie gũcererwo. Na tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa mũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao maringaga maũndũ. Nao cabanigĩcia mano mũrirũ. Amen. Amũkĩrai hinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na tigai ririto na rebi matuine gereno asione siaruo emare gire kiranimo mwebunye waonoke tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie no muorote na wagũthwo nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Mwire wimenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũirwo
Rugama na maguru maku. Haleluya. Tarora mundu ucio wi thutha waku. Bwana asifiwe sana. Ni wamuona wega. Riu rora na guku. Atiri kindu urona no mugo. Muikirie moko. Wona waga kwimenyerera. Bokinyie hau. Ugo mundu ucio muriganitie ni kiri? Kirimo. Githe timo-ini wa rwimbo. Rekei turutane. Bwana asifiwe sana. Ndukeyone wi mugi weterere witwo kiri. Tondu ungiuhiga ni guthira gwika atia. Mwathani arogocwo. Mundu muru no Pastor Dani ajite kiri. Tareke jehehere. Mwathani arogocwo. Tondu mundu mugi ni uyu rugamaga haha mbe. Bwana asifiwe sana. Wona waga kwimenyerera no mutheru ndari Bwana asifiwe sana. Mwire riu ni wahonoka. Mwire riu wi mwega. Riu na no ngwambararie na ihoya na Ngai akuigue na njigue. Mwathani ni akagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka. Haleluya. Mwire niĩ ndĩ mũira waku atĩ nĩ nguonangaga gũkũ na nĩkĩo koragwo rurĩte ũguo tondũ nĩ wendete Mwathani. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Mwire rĩngĩ, mwire nĩwe ndĩrera. Ona niĩ ndĩ na ũira tondũ kaĩ nĩ nguonangaga gũkũ ĩ. We ndũnarũgama ithenya-inĩ rĩa Baranaba kũrĩra bishofu. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ tũrahũrire thimũ maratwa we kuma kandi register rĩ nĩtũramwĩkũa. Mwathani arogocwo. Mwire ikara na thĩna waku. No cio roiga ũguo hothaga kĩbaũ. Kaba tawe hothaga 50 na wĩkũ. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Ikarai thĩ. Roho Mũtheru arĩkia wĩra tũkũina thutha tondũ tũtirĩkĩ. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 41 na tũrĩ o thĩinĩ wa Covenant Prayers na wĩra ũcio no ũrutĩkĩte wega. Ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia nĩgetha tũgĩe na covenant na Ngai witũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Pastor Dani ndwethe handũ ikare thĩ ũnyitĩte mũthĩgi. Kana nĩ ũgũka haha. Nĩ twakinya Isaia 41. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 21. Rehero haha Pastor Lucy tiga gwĩtigĩra. Ndagwĩtĩkĩria. Na nĩ ũrutĩte wĩra mwega Ngai akũrathime. Na ndũkagarũrũke na ndigakũhũrĩre thimũ wage kuoya ĩ. Haya. Nitwakinya 21 ugai amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cira wanyu ũrĩa mwĩnaguo rĩ ũreharehei. Ũguo nĩguo Jehova. Ũguo nĩguo Jehova. Cira wanyu ũrĩa mwĩnaguo rĩ ũreharehei.
Uguo niguo Jehova. Ningĩ ihoto cianyu iria imũgĩtĩire hinya-rĩ, ta kĩheanei. Uguo niguo mũthamaki wa Jakubu. Nĩtũranyitanĩra. Ndĩrenda tũthome kahora. Mwathani arogocwo. Na uge thutha wakwa, ciira wanyu ũrĩa mwĩnaguo-rĩ, ũreharehei. Uguo niguo Jehova ekuga. Ningĩ ihoto cianyu iria imũgĩtĩire hinya-rĩ, ta kĩheanei. Uguo niguo mũthamaki wa Jakubu ekuga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũreharehe ciira witũ kĩgongona-inĩ. Na ciira ũyũ twĩnaguo ndũroneka nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame. No gwĩ ciira ũcirĩirwo hitho-inĩ na dalili ikambĩrĩria kuonekana. Rũrĩrĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, makanitha-inĩ, mawabici-inĩ, mabiacara-inĩ, dalili ikambĩrĩria. Twĩna kĩũria Ngai. Ciira ũyũ nĩ watwĩra tũũreharehe. Mwathani arogocwo. Nĩ watwĩtia mabataro maitũ. Nĩ watwĩtia maũndũ marĩa tũbatarĩte na marĩa twĩrirĩirie. Uga niĩ nĩndĩharĩirie kũmahanda kĩgongona-inĩ mothe. Ona ciira ũrĩa ũtuĩrĩirwo bũrũri nĩndaũrehe kĩgongona-inĩ. Ona ciira ũrĩa ũtuĩrĩirwo makanitha nĩngũũreharehe kĩgongona-inĩ. Ona ciira ũrĩa ũtuĩrĩirwo nyũmba-inĩ yakwa, ũrĩa ũtuĩtwo wa nyũmba yakwa, nĩngũũrehe kĩgongona-inĩ. Ciira ũrĩa ũtuĩtwo wa thĩni, arĩa matarĩ mũndũ ũngĩmorĩria, nĩngũũrehe kĩgongona-inĩ. Na Ngai wamũkĩre. Mwathani arogocwo. Ciira ũrĩa ũtuĩtwo, uga na hinya, na ũgacirwo nĩ ũndũ wa hũri biacara, nĩngũũrehe mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ na mũkayo ũrakaywo, nĩ kũrĩ na mbuĩro igwo, nĩ kũrĩ na maithori maraitĩka, nĩngũmarehe kĩgongona-inĩ. Ũguo mũtui wa ciira, Jehova atwĩtie maciira maitũ, na nĩtũramakio nĩ atui a maciira tondũ mũtituĩte maciira wega. Tũkũmarehe kĩgongona-inĩ. Tũrore Ngai na inyuĩ nũũ mũnene. Tũrore Ngai na thĩ ĩno nũũ mũnene. Tũrĩ o hamwe. Nĩtũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22. Nĩ marekwo maciheane na matumbũrĩre ũrĩa gũgakinya. Ningĩ umbũrai maũndũ ma tene, mũtwĩre ũrĩa matariĩ, nĩgetha twĩcirie ũhoro wamo, nĩguo tũmenye ũrĩa makarigĩrĩria, ona kana matuonie maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Mwathani arogocwo. Kũrekwo gũciheana nĩ kũrekwo ũrute ũira. Ũrĩa wĩnaguo, wĩna ruo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na ruo rũkaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ rĩrĩa ahatĩrĩrĩka gĩikaro-inĩ, rĩrĩa ahatĩrĩrĩka kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ruo rũu nĩ rũnene. No tigai kũrororia kũrĩ magavana, tigai kũrororia kũrĩ maseneta, tigai kũrororia kũrĩ ma MP. Ruo rwanyu na ciira wanyu
urehe ikigongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Thĩna waku tiga kũũroria kũrĩ mũndũ ũrĩa wanyuĩ igweta. Nĩtũratwarana. Urehe kĩgongona-inĩ. Tondũ cira wa Ngai ndegũcira ũrĩa andũ mareciria, na ndegũcira ũrĩa andũ marenda. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngũreka warie na uge kĩrĩa gĩ thĩinĩ na kĩrĩa gĩkũhatĩrĩirie, kĩrĩa kĩohete rũrĩrĩ, kĩrĩa kĩohete athuri aitũ, kĩrĩa kĩohete atumia aitũ, kĩrĩa kĩohete anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana nyinyi, na rũciũ rwao nĩ rũtharĩtio, rũciũ rwao nĩ rũthengetio. Na tondũ nĩ tũrona nĩ rũthengetio, tũtiĩhota gũkaĩra arĩa me itĩ-inĩ, tũtiĩhota gũkaĩra arĩa mahĩtũkagia mawatho. Arahokai ahoi Ngai na thaithi Ngai, mũtware cira wanyu kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Arahokai athuri na atumia na anake na airĩtu, mũnyitane mũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũneane ruo rwanyu kĩgongona-inĩ. Na gũkũ nja mũtiĩthikĩrĩrio, mawabici-inĩ mũtigũthikĩrĩrio rĩu, no kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ mũgũthikĩrĩrio. Kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũgũthikĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ruo rwakwa ndingĩrũtwara kũrĩ mawakiri, ndingĩrũtwara kũrĩ andũ arĩa me itĩ-inĩ, ngũrũrehe na ndĩrũrehete kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ngũthikĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Mũndũ wanyu ũrĩa mũciaranĩirwo no age gũgũthikĩrĩ, no Ngai eke atĩa? Nĩtũratwarana andũ a Ngai? Nĩtũratwarana? Ngai eke atĩa? Ngai agũthikĩrĩrie. Biacara nĩ ikũhatĩrĩrĩka nĩ tondũ magoti matiĩcoka na thĩ, no kwambatĩra megũthiĩ na kwambatĩra, nĩgetha bũrũri ũkĩone mbeca cia kũhũrana. No ndũgathiĩ bara kuoya mathĩgĩ. Ĩyo tiyo solution. Coka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũthaithane, wetana nĩ ũkũiguo. Wathaitha Ngai nĩ egũkũigua. Wahoya Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Na waria ũheane ndeto irĩkũ, waciaria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Mũndũ aheanaga ruo rwake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ hegũkinya handũ tũtige kuoya mabataro ma andũ, tũkũrute na tũgũthomithie gwĩtwara mbere ya Ngai nĩ tondũ wa ruo rwaku. Ũkamenya gwĩthaithanĩrĩra, ũkamenya kwĩhoera, ũkamenya kwĩĩtanĩra, Ngai agakũigua. Bwana asifiwe sana. No wehoera, no ndwekĩka igongona rĩa ngatho ũkareheha, tondũ no nginya ũhũrĩrwo mũhũ, na we ndũngĩkĩhũra kĩ? Nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ho ndagĩka-inĩ ĩyo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23, Isaia 41 raini ya 23, kiumbũrei ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha ũyũ, nĩgetha tũmenye atĩ mũrĩ Ngai. Ti-itherũ mũtiĩke wega ona kana mwĩke ũru, nĩgetha tũcũthanĩrĩrie tũgegete, twĩonere maũndũ macio ithuothe hamwe. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ na hinya mũthikĩrĩrie. Mwĩke wega kana mwĩke ũru, ithuĩ nĩ tũkũmũcũthĩrĩria tũgegete. No nĩ hegũkinya handũ mũmenye Ngai icio mũtungataga ti Ngai, mũmenye Ngai icio mwanagĩrĩra ti Ngai. Ithuĩ twanĩrĩre Ngai witũ, Ngai wa igũrũ, noke neke ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra kana mũkomire? Haleluya. Gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩa tũhetwo, tũraririkana maũndũ marĩa mararĩ thutha. Ndarũgamĩte haha
ngĩmwĩra nĩ muona maũndũ maya mekuo mũmenyere mũno mũtikanerire na mũtikanoige woi ona kaba gĩthire. Ndarũgamĩte ha nĩtuonete maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya Ngai na tũkamenya kũrĩa twahĩtĩirie tũrekere. Nĩtũmenyete mĩario twaririe yo tũrĩka, mĩario ya andũ mahana ta matarĩ ogĩ. Tũhe ũgĩ waku Ngai. Nĩtwekire maũndũ me magigi na maũndũ macio mothe me thutha witũ. Tũtiahandire mbeũ ya wega, tũtiahandire mbegũ ya ũmenyo, no ũmũthĩ tũrarĩa mĩcatha. Mĩtĩ ĩno mĩrũrũ tũrarĩa Mwathani. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maranyua maĩ marũrũ manyuithĩtio nĩ ciana ciao, manyuithĩtio nĩ athuri ao, manyuithĩtio nĩ atumia ao, ona anake ao na airĩtu ao. Nĩ kũrĩ maranyua maĩ marũrũ manyuithĩtio nĩ anene ao wabici. Nĩ kũrĩ maranyua maĩ marũrũ magerithĩrio ruo-inĩ nĩ magoti, magerithĩirio ruo-inĩ nĩ maũndũ matiganĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩrerorerwo na nĩ ndĩrathikĩrĩrio, ninasema hivi ndiposa muweze kuelewa, mtigatinde mgithie kutafsiri. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tulikuwa tumesimama na mambo ikapita, tukaongea kama watoto, tukaongea kama wajinga, lakini sasa inatukulia ndani. Mungu tusamehe, Mungu utusamehe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai utuohere na ndukae guturuithĩria ũndũ ũyũ. Ũthamaki ũyũ wa Ngai agayagĩra ũrĩa kwenda na akanengera ũrĩa kwenda, na Ngai akwĩhokera wĩra wa ũthamaki wake abataragio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wendaga, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩriragĩria, no nĩ tũng'eng'anaga naguo mũno. Ngai twanang'eng'ana na ũthamaki ũhĩtũkĩte na ũgathira, Ngai tũrekere. Twanang'eng'ana na ũthamaki wanakorwo wĩna maguta ma mũrugano tũkaũnyarara, tuonaga tarĩ ũndũ wa kawaida, Ngai tũrekere. Kwĩ maũndũ mahĩtũkĩte ũguo kiugo kĩroiga na nĩ tũmaririkanĩte. Kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ruo rũrĩa ruothe tũkũigua Ngai tũhotithie kũrũrehe kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Twĩra-inĩ ya kaigana 24. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtikĩrĩ kĩene, onaguo wĩra wanyu ndũrĩ bata. Mũndũ ũrĩa ũmwĩthurĩire inyuĩ-rĩ atariĩ o ta kĩndũ kĩ magigi. Inyuĩ andũ aya mũrahoya ngai ng'eni mũtirĩ kĩene. Inyuĩ andũ aya mũrambararia mĩhianano mũtirĩ kĩene. Ona mũndũ ũrĩa muorotete na akamũhe wĩra wa gũtongoria kĩrĩndĩ kĩa Ngai, mũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano mũroneka mũtariĩ ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We ndũrĩ kĩene maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, no maitho-inĩ ma Ngai ũroneka wĩ kĩndũ kĩega. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũgĩ, na Ngai arokũhe ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tero cio mũriganĩtie, ni ndikwenda gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Ona wĩra-inĩ kũrĩa ndĩraruta,
ndikwenda gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi. Wabici ĩrĩa hetwo ndikwenda gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Mawabici-inĩ marĩa manetwo, mawĩra-inĩ marĩa manetwo, wĩra wao nĩ kũhinyĩrĩria na kũnyarara andũ na kũherithia andũ. Ũtuĩkĩte kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. No ũyũ mwene ũhoti, no ũyũ mwene hinya nĩ second tier ratara, ona ti ndagĩka. Ona ti ndagĩka. Akweherie ũtige kũnyarira andũ ake. Akweherie ũtige kũnyarira atumia a ndigwa. Akweherie ũtige kũnyarira athuri a ndigwa. Ũtige kũnyarira ngĩa cia Ngai. Ngai nĩ arĩa thĩni ake nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nĩ arĩ ũũru na arĩa maherithagia ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa na thĩni ake. Ũguo Ngai nĩ arĩa thĩni. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ oĩ mekuo. Ngai nĩ oĩ meki mekuo. Tiga gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi athĩni-inĩ a Ngai. Tiga gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi thĩinĩ wa atumia a ndigwa. Tiga gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi thĩinĩ wa athuri-inĩ a ndigwa. Tiga kũherithia ciana. Tiga gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi ciana-inĩ. Nĩ ũkũninwo tene. Ndũikara. Ndĩrekaga research ya gĩkuũ. Ndĩrakora ikuũ nyingĩ nĩ andũ meyethagĩra. Na gĩkuũ gĩa kwĩyethera rĩ, ndũngĩkĩũrio nĩ mũndũ. Ta rĩu hĩndĩ ndaikaraga kwa my auntie, he mũthuri ũmwe wageretie kwĩita. Na akiuga mbu akiuga athiĩ kwĩita o neighbor hau. Ngĩrwo nĩ my auntie teng'era ũthiĩ ũrenge mũkwa. Ngĩmwĩra ũyũ akĩrĩ mũthuri mũkũrũ kũngĩra. Niĩ ũbatiĩ kũnjohora ngĩcu. Nĩ kwenda arendagwo. Niĩ ndiathire. Niĩ nũmagĩrĩra maandĩko. Ũgĩkoya mũkanda rĩ, no haice sturu haha no mĩreki ũguo ndũgwĩciragia. Tata kĩnjĩra ihe John uma ũthiũ. There muoyo ũcio tondũ nĩ ũkorio. Ngĩkiuma nĩ tondũ wa watho wa tata. No ndarekire eke atĩ. Eka atĩ niĩ nĩguo ndaregire mũka. Ndacokerire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ikuũ cia andũ kwĩyethera. Na nĩ kũrĩ ikuũ cia andũ kwĩmathĩria. Na ikuũ ici cia andũ kwĩmathĩria nĩcio cierekeire bũrũri wa Kenya. No tondũ kwĩ Ngai ũiguaga tha, garũra ngoro cia athuri aya. Garũra ngoro cia atumia aya. Garũra ngoro cia anake aya na airĩtu. No mahonokie Ngai. Tondũ wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra wĩ magigi. Na nĩ wĩra ũgũtũma Ngai arekererie ikuũ ciake. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 25. Nĩ njarahũrĩte mũndũ oime mwena wa gathigathini. Nake nĩ mũku. Ti itherũ nĩ njarahũrĩte mũndũ ũkayagĩra rĩtwa rĩakwa oime mwena wa irathĩro. Nake nĩ agakorerera andũ arĩa maathanaga amarangĩrĩrie thĩ o ta ndaka ĩrĩa ĩrangagĩrĩrio thĩ o ta ũrĩa mũmbi akimangaga rĩũmba. Ugai ameni. Mũndũ ũcio nĩ akorwo arĩ we. Ũrangĩrĩrie wathani wothe wa ũhoi wa mĩhianano. Ũrangĩrĩrie wathani wothe wa ũgonoragũri. Ũrangĩrĩrie wathani wothe wa magongona marĩa mataragocithia Ngai witũ. Ngai nĩ akũhe hinya. No korwo nĩwe umĩte irathĩro, ũkorwo nĩwe umĩte ithũĩro, ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrangĩrĩrie hinya wa ũthamaki wa ngoma. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwarahũra na Ngai anjarahũre. Bwana asifiwe sana. Na Ngai etĩkĩre twakaĩra rĩtwa rĩake Ngai atũigue. Ngai atũthikĩrĩrie. Ngai atwamũkĩrie twakaya. Na ũrĩa tũkũmwĩra Ngai ahingie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamũkomire mwĩtoro. Nĩ maandĩko maroiga
nĩnjarahũrĩte mũndũ oime mwena wa gathigathini. Toigai thutha wakwa na uge na hinya. Na hakinya ta hau kona andũ nĩmambĩrĩria gwĩtigĩra. Na we nĩwe warahũrĩtwo. Uga nĩnjarahũrĩte mũndũ oime mwena wa gathigathini. Nake nĩ mũku. Ĩti-itherũ nĩnjarahũrĩte mũndũ ũkayagĩra rĩtwa rĩakwa. Oime mwena wa irathĩro. Nake nĩagakorerera andũ arĩa maathanaga amarangĩrĩrie thĩ, o ta ũrĩa ndaka ĩrĩa ĩrangagĩrĩrio thĩ, o ta ũrĩa ndaka ĩrangagĩrĩrio thĩ, ona ta ũrĩa mũmbi akimangaga rĩũmba. Ũrakĩmakio nĩkĩ? Tolice mũrĩganĩri rĩu ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Niĩ ingĩkĩenda Ngai akorwo nĩwe arahũrĩte. Niĩ ingĩkĩrirĩria moko maku Ngai amahe hinya ta ma mũndũ ũyũ ũkimangaga ndaka, ũkimange ũguo hoi wa mĩhianano ũthire. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri Ngai ao arĩa matwaragĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano, ugai ameni. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya, ũmarangĩrĩrie ũguo ta ndoro, na gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka, na matiĩkũnina na matiĩkũng'aũrania. Ona thamaki arĩa hoi mĩhianano, Ngai ekĩre magũrũ maku hinya, kũrĩa guothe wagerera, magũrũ maku makorwo nĩ makũmomora ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ we warahũrĩtwo nĩ Ngai, akĩrĩ we ũthurĩtwo nĩ Ngai, wetereire Ngai athure ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Wetereire Ngai athure ũngĩ. Ta wĩrore. Hĩndĩ aciari aitũ matwĩraga atĩ nũ ũyũ ũtangĩconoka. Ta wĩrore na ũndore. Nĩigana manerwo ũguo. Nĩnjũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku mũtiarumagwo. Inyuĩ mũtiacinũragwo nĩ aciari. Niĩ nĩ harĩa itamakorire ũguo toko ingĩ rĩmwe harĩa nacinũrwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta kĩrore wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara. Ndũkae kwĩira. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae gwĩka atĩa? Ta wĩrore, wĩmenye na wĩtaũkwo. Ndũkae kwĩira. Reke njuge musimu ũyũ ũrarĩ witũ wa kũnyũrũrio. No ũngĩtigĩra kũnyũrũrio ndũngĩtorania. Ũngĩtigĩra kuorotwo ndũngĩtorania. Ũngĩtigĩra gũkĩrĩrwo ũkirĩrĩria ndũngĩoneka. Ũguo thogora wa kĩgongona ndũngĩwona, tondũ gũkirĩrĩria kũrehaga thogora mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndũgĩtĩkĩre akorwo nĩwe warahũrĩtwo. Mwĩre ĩtĩkĩra tu. Kĩrĩa ndĩrona kĩngĩgiria wage gũthurwo rĩ, nĩ guoya, nĩ mwĩtĩo, kwĩyenda na kwenda kwendwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda kwendwo nĩ andũ ndũngĩto. Ndũgama haha ngamwĩra niĩ ndingĩenda bĩba ya andũ, mũkona ta ndĩramũnyarara. No ti kũmũnyarara, tondũ bĩba ya andũ nĩ ikinyagia mũndũ handũ mũi. No bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Bĩba ya Ngai ndĩkaga atĩa? Ta mwĩre we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe warahũrĩtwo, na Ngai nĩ egwĩkĩra magũrũ maku hinya. Ngai nĩ egwĩkĩra moko maku hinya ũhote gũkimanga rĩũmba. Kĩrĩa gĩothe Saitani aromba ũhote gũkĩũmbũra na ũhote gũgĩthengia. Saitani omba, we ũkombũra na ũkaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona maharĩrĩrio, wona harĩa maigwo, ũgathiĩ ũkamanyita ta ndaka, ũkamatharũrũkania. Nguo ciaku ciaiywo cigatwarwo go-inĩ, wacinyita na moko maku, ũkambũra kĩrĩa kĩambĩtwo, ũkambũra kĩrĩa kĩambĩtwo ngari-inĩ ciaku, nyũmba-inĩ yaku, biacara-inĩ ciaku, ona nguo-inĩ ciaku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ahoi mĩhianano. Mwĩre na hinya, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ahoi mĩhianano. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ ago na aragũri. Ngwĩraga kwanja ũngĩona mũndũ wa kũiya gacuka atĩ athiĩ agakũroge, ũciere ya? Ũciere ya kĩ? Atĩ mũndũ wakuĩte tũkuo twanyu atĩ twana kũu kĩrĩa tũmakalas athiĩ atware na kũu ũguo atĩ athiĩ agatuohe. Ũciere na ndabatiĩ kũgirio, na ndũgoke gũkũ ũkĩrĩraga akiuga atĩ nguo ciaku atĩ anga nĩ irorire. Ũcio nĩ wa? Aya twĩre ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩre kĩ? Twĩre ĩngĩ. Ngai ekĩre moko maitũ hinya. Haleluya. Ona mbũri cioka gũthĩnjĩrwo haku thome. Haleluya. Ona magongona moka kũrutĩrwo haku thome, moko maku no kũnyita tĩri, ũkambũra kĩrĩa gĩothe kĩambĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ moko maku nĩ mekĩre. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai arogũthereria moko macio maku. Bwana asifiwe sana. Ona wakora mũndũ gwaku rũcinĩ aitĩte nyamũ cia white na maĩ ũtaramenya nĩkĩ, na maguta meho magũraga tũguta twĩho tũigana ũguo, ugai amen. Rĩu ũcio ti ũndũ we wa gũkoma. Ũcio na ndũrabatara kũhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ moko maku mena hinya. No gũthiĩ gekĩra nĩ ndakanja magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, na ũgaikara thĩ kũrĩa ngi, tondũ moko maku mena hinya. Noguo nĩguo Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Mĩtego ĩrĩa ĩgũkorwo ũigĩirwo, tondũ mĩtego mĩingĩ ĩnyitagia kĩ? Ĩnyitagia kĩ? Magũrũ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũgũrũ gwaku. Haleluya. Ona ũhoi wa mĩhianano ũngĩkorwo wĩ itũũra-inĩ rĩaku, uga amen. Ngai ekĩre magũrũ macio maku hinya, kũhĩtũkĩra tu ona ũtarĩtie mĩhianano yothe ĩgagũthengera na ũkahĩtũka, tondũ Ngai nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩwe arahũrĩte. Wĩna hinya mũingĩ mũno. Wĩna hinya mũingĩ mũno. Nĩwe ũteyũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona warumwo ũkĩragwo ndũrĩ mbere kana kĩ? Kũrĩ werũ. Mwathani arogocwo kanitha. Aya nĩ arumange. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ona werũ ndũrĩ mbere kana kĩ? Mwĩre na gũkũ mbere gwakwa gũtihanaine na nathu. Na gũkũ mbere nĩ nyonaga Mwathani agĩka maũndũ manene, na matũ makwa nĩ maiguaga kiugo kĩa Ngai. Kanua gakwa ke mbere gatirĩ nathu. Ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ nathu. Ona wakorwo ti mũgucũku ndũkama, tondũ angĩ meragwo matirĩ mbere kana thutha, to makorwo mahana rũbaũ na gũkũ thutha. No na githĩ ũguo tiguo ũmbĩtwo nĩ Ngai. Ndũkanenyerare. O ũguo tariĩ nĩguo Ngai arakwĩhokera wĩra wake. O ũguo hana nĩguo Ngai arakwĩhokera wĩra. Ona wakorwo hana thi Nazareti gĩtie kĩ? Aya nĩ mandeithagia kũrumana. Ngai amũrathime. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. We nĩwe warahũrĩtwo nĩ Ngai. Na we ũkuma mwena wa kĩanda, ũrĩ ũngĩ mwena wa mũhuro, ũrĩ ũngĩ mwena wa rũgongo, na mũgũtũngana ha. Na cira wanyu ũrĩa mũkũrehe haha, Ngai nĩ awetereire aũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndahũrĩirwo thimũ
nĩ gĩtonga kĩmwe gĩgĩtheka gĩkĩnjĩra to rĩu nĩ gwathiĩ ũguo rĩ ũgwĩka atĩa. Ngĩmũria ĩwe kambuni yaku rĩrĩa yatahirwo nĩ auctioneers wekire atĩa? Akĩnjĩra ndigwĩcirĩtie ndĩrandirwo na mũndũ wa Ngai. No ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa wahoire rĩrĩa kambuni yakwa yainainire na ĩgĩthingitha, tondũ niĩ ndiũĩ kũhoya ndarĩcokia kũrĩ we rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ ndiũĩ Mwathani arogocwo. Ihoya rĩrĩa wahoire rĩrĩa ndagereire ruo-inĩ na ngathinĩkanio, tondũ ndihota kũnina ndagĩka 3 ngĩkũhoera na wanarũgama naniĩ o ciugo icio woigire gwakwa rĩ, tondũ waririe ciugo cihotani rĩ, nĩcio ndacokia tũgĩtheka. Ngĩmwĩra nĩ wahunjia, no rĩu umenya haha nĩ vice versa, tondũ nĩ marakarengire rĩ ũkĩruta gĩcunjĩ wongongere, tondũ wĩra waku nĩ wa kĩrũgami. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ arĩa mathanaga no hoi wa mĩhianano we matigũgwatha na matigũgũtoria, ona makũnyũrũria ndwĩnyũrũrĩka, ona makuorota ndũngĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mendaga gũkũhukĩria ciana nĩ wagĩa na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa mendaga kũnyita mĩgwate gĩtiĩnyitĩka, kĩrĩa mendaga kuoha gĩtikuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana tondũ ndorete kũrĩkia ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ atĩ nũũ woimbũranĩire ũhoro ũcio rĩrĩa wambĩrĩirio nĩgetha tũũmenye, ona kana akiumbũra o tene nĩgetha tuge atĩ nĩ mũthingu. Ti-itherũ gũtirĩ ũrĩ woimbũra, ona ningĩ rĩ gũtirĩ ũrĩ wa wonania. Ti-itherũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua ũhoro wanyu. Mwathani arogocwo. Laini ya 27, niĩ nĩ niĩ ngamba kwĩra Sayuni ũũ atĩrĩrĩ, tarora andũ acio, narĩo Jerusalemu rĩ nĩ niĩ ngarĩhe mũrĩtwarĩri ũhoro mwega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ tarora kĩ? Twathoma laini ya kaigana 27, 26 and 27. Atĩ tarora andũ acio, laini ya 27. Haleluya. Niĩ nĩ niĩ ngamba kwĩra Sayuni ũũ atĩrĩrĩ, tarora andũ acio. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Sayuni nĩ kũrĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ, na nĩkuo tũrutaga hinya witũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai. Twĩre Sayuni atĩrĩrĩ, twĩna Reverend Lecho kayathire, Ngai ta tũrorere andũ aya, ta tũrĩithĩrie andũ aya, ta tũrĩithĩrie athuri aya, matirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, matinogetio nĩ ithuĩ, matitũnyararĩte, matituorotete. Aya manyitĩrĩire wĩra waku. Sayuni ĩromũrora, Sayuni ĩromũririkana, Sayuni ĩromũtongoria. Inyuĩ mũtarĩ mwatĩra mandre players, inyuĩ mũtarĩ mwatĩra kĩgongona-inĩ, inyuĩ mũtarĩ mwatĩra kanitha-inĩ, inyuĩ mũtarĩ mwatĩrĩria kwĩhoka na gũtwĩhokera indo cia thigino yanyu, Sayuni ĩromũririkana. Na Sayuni ĩkĩmũririkana, ĩmũririkane hamwe na njiarwa cianyu. Inyuĩ mũtarĩ mwanoga nĩ kũrumanio hamwe na ithuĩ, nĩ kuorotwo hamwe na ithuĩ, Sayuni ĩromũririkana. Ngai ta ndorera andũ aya, Ngai ta ndeithĩria andũ aya, Ngai ndathimĩra andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ.
Bwana asifiwe sana. Abararia guoko gwaku na iguru. Ngai ndathimira andu aya, ndathimira kigongona giki, ndathimira ndungata ici, aya matunyitagirira muthenya na utuku, aya mariraga hamwe na ithui. Sira wao ni maurehete kigongona-ini giki. Sayuni ni maciririre, Sayuni ni mariririe. Andu aya mena ruo ngoro-ini ciao, Ngai thengia ruo ruru. Andu aya mena maithori maingi Mwathani, Ngai magiria maithori. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Iguru riria Ngai witu aikaraga riromucerera, riromurora wega. Kiugo kia Ngai kiromukinyirira, wega wa Ngai uromuhingurira njira nyingi, cira wanyu uromuhuthira, mikire yanyu ya maundu iromuhuthira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Thank you, Lord. Sayuni ni indorere andu aya, iguru ni rindorere andu aya. Ngai niwe ndehokera andu aya. Ngoro ciao ni itugegetie, meciria mao ni matugegetie. Ni kuri mathinikanitio matura-ini maria mari, no marugamite. Ndatigithukania andu aya na arata oru, akumahingica meciria, mamonie kuria mari ta gutari na mbara. Guku muri nikuo Ngai ari, guku muri nikuo hinya wa Ngai uri. Ngai witu arorathima wira wa moko manyu, mutikuheo gia kuria na gia kunywa ni mundu. Ngai arathime wira wa moko manyu, Ngai arathime biashara cianyu, na Ngai arathime mikire yanyu ya maundu. Iguru riromuririkana, Sayuni irondorera andu aya, iguru rirondorera andu aya, iguru rirondorera kanitha uyu, iguru rirondorera pastors aria Ngai uhete, aria matari a minua iri, aria matari a migaruka, aria matari a guthikiriria andu, aria guthikiriria kiugo giaku. Ngai uromarathima. Ngai wi Ngai. Ngai ni uri hinya, na Ngai ni uri uhoti. Ngai wi mwihokeku, na Ngai wi muiguatha. Ngai ndathimira athuri aya, ndathimira atumia aya, ndathimira anake na airitu na ciana nyinyi, aya wehokeire kigongona giki. Ndakwihokera kirindi giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo na ngikwira andu aya Mwathani marahurire gikeno, marahurire thayu, tondu nao ni marahukite nigetha makugocithie na magutiithie. Marahurire uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ngeria kirathimo na ngirathima andu aya, Ngai wigocithie na wionanie. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai wi Ngai. Ngai ni ui ni tukenetio ni athuri aya na atumia na anake na airitu aria me thiini wa kigongona-ini giki, aria mari mwena-ini wa online, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, ni tukenetio nio. Noguo tukenete uriku-ini wa ngoro citu. Leke Sayuni imamukire, leke Sayuni imarore, leke Sayuni imaririkane, leke Sayuni imahotanire. Ngai ndorera andu aya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Thank you, Lord.
we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we Ngai ndorera andũ aya, ndeithĩria andũ aya, ndeithĩria athuri aya, ndeithĩria atumia aya, rĩithia anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wothe wa Saitani nĩ tũrangĩrĩirie thĩ. Ũhotani nĩ wa Jesũ witũ, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũtongoretie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kei tũikare thĩ hanini itanaingĩra igongona-inĩ rĩu rĩngĩ. Nyambe njuge nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai, na ũrĩa mũkoretwo mũrĩ ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwĩkĩra hinya, mũgĩtũhoera, mũgĩtũthaithanĩrĩra. Nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ na tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wamũkĩre kĩrathimo kĩu, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie, na cira waku ũreharehe, tondũ ũguo nĩguo Jehova aroiga. Na kĩrĩa gĩkũgĩtĩire hinya, Ngai nĩ akũhũthĩria. Ngai witũ nĩ akũhũthĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũkuohete nĩ wohorwo thĩinĩ waguo. Ũndũ ũrĩa wohete ciana ciaku nĩ ciohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa athingu, mũtigatigithĩrie kũhoya, mũtigatigithĩrie gũthaithana, na mũtigatigithĩrie gwĩtĩkia Ngai na njĩra nene. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa njũĩ, na niĩ nĩ ndũgamaga ũguo, na nĩ njiguaga ruo mũno rĩrĩa ndĩrahoya ihoya rĩrĩ. Kanitha witũ tũtiũhandĩte mĩthingi-inĩ ya thakame, ũguo ndirabatara acirika makue, ũguo mũtigũkua, ciana cianyu itigũkua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Airĩtu anyu matikũhunithia, matikũhuna, nĩ twarega. Tũtihandĩte kĩgongona mĩthingi-inĩ ya thakame, tũhandĩte kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kwaga thayũ. Ũndũ ũrĩa njũĩ, niĩ ndigũka mathiko maku. Iyo nimekataa. Na ndegaga ũndũ ũcio ngwatĩirie, na ngera Ngai ahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrega ũndũ ũcio, thikĩte acirika erĩ tu. Na mĩaka 8 ũthikĩte acirika erĩ, kĩu nĩ kĩama. Kana ti kĩama kĩa Ngai? Rekei twarie, ti kĩama kĩa Ngai? Matikĩrĩte atatũ, kana tiguo? Ũguo roho wa ikuũ niĩ nĩ ndĩũregete, na roho wa thĩna nĩ ndĩũregete. Na harĩ rebu ĩngĩ ndĩrenda kũmũkinyia ngĩmũrathima. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ngai angĩnjĩhokera andũ mena nyũmba ciao, andũ mena manyũmba mao, nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ. Haleluya. Ũguo mwamũkĩre mĩgũnda na mwamũkĩre nyũmba cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Ngwendaga gwĩta our mom itanaingĩra igongona-inĩ, nake agĩe na ciugo igĩrĩ cia gũcokia ngatho itanaingĩra igongona-inĩ, tondũ nĩ tũkenete na tũkera Ngai nĩ thengio. Na tũkĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho, ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ onawe gũka mĩeri 10 na mĩaka 2 mĩaka 3 ũtarĩ watĩra nĩnga, ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo nĩnga. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩrĩa tũkũruta rĩa gũcokia ngatho,
uthikiririe wega na unyite ndukoria ati kwerwo atia. Igongona riria ukurutira Ngai ria gucokia ngatho nirio rigukorwo riria kumomora magongona mothe maria mahanditwo ma 2024. Twetigithukanie namo, turegane namo, turegane na mitino ya barabara, turegane na ikuũ cia mwaki, turegane na ikuũ cia mĩrimũ. Nĩ igongona rĩa gucokia ngatho na tukariruta ningĩ 2024 muthenya ta wa ũmũthĩ. Ona hĩndĩ ĩngĩ noguo tweke. Tareke ngwĩre, wona mbara tiga kũingĩra thĩinĩ wayo, thiĩ maru-inĩ. Wona ũru tiga kũng'eng'ana na ũru, thiĩ maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wona wateng'erio, humũkĩra gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire, tondũ kĩu nĩ ũkuona thayũ na nĩ ũkuona gĩkeno. Ũka Reverend nĩgetha warie kiugo kĩmwe gĩa gũcokia ngatho, nĩgetha tũrute igongona rĩa kũrathima andũ aya, tũmere nĩ tũmwendete. Na ndũngĩrathima mũndũ ũtende, nĩ andũ aigana matwendete. Toyai moko wega, tiga kuoya guoko, oya guoko wega. Angĩkorwo nĩ ũtwendete, kĩrĩa tũgũkwĩrĩra nĩ ũkuona na nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.